Kũringana na mũgacerũ mũnene wa gĩcigo gĩa Kiambu ya irathĩro Stephen Mutua, borithi mamenyithirio ngero ĩno nĩ mũndũrũme ũrĩa ũhotire gwĩthara kuma moko-inĩ ma mũgeri ngero thutha wa gũkinya harĩa ngero ĩno ĩkĩkĩire marakora mĩĩrĩ ya arũme erĩ na ũngĩ akĩgirĩka nĩ ruo rwa gũtemangwo na banga mũtwe. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for medical attention. Kũringana na arĩa marathuthuria ngero ĩno, gĩtũmi kĩa mwĩkũĩrwo ũyũ kũgera ngero ĩno gĩtirĩ kĩramenyeka, no kũringana na komanda wa borithi Kiambu Erema Hassan, mwĩkũĩrwo arakoretwo abutwo wĩra na ithenya rĩake kũnengerwo ũmwe wa aya agerete ngero. Dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. Yesterday, this morning he went back. He murdered two people, as we have been told. We are following up on him. Borithi no marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩkũĩrwo gũkũ magĩcaria njĩra ya ũrĩa mekũmenyithia andũ a bamĩrĩ ya arĩa mageretwo ngero ĩno nĩguo makinyĩrio ndũmĩrĩri ya mũtino ũyũ. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. We have not reached out to the next of kins. We are yet to look for, we are yet to get their contacts so that we can get in touch with them. So at this moment, I cannot give you the names. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.